na tukoetwo na ihinda itu muno thiini wa CBD kana tauni gatagati tondu wa maundu maria tukoetwo tukiona kuma 2023 2024 na 2025 gukoetwo na maandamano throughout maria matumite biacara citu cithukange muno no riu magiririo mohoro muthenya wa ira nituronire ruo runene muno tondu ira nirio kwa irari climax ya mawaganu mothe ira andu ni maruci indo ciao nyingi muno biacara nyingi muno cia thukangio na miturire ya andu yakinyio muthia no Ngai amaiguire tha twakiuga ithue ni twina maundu tukwenda kwira thirikari. Number 1 tukwenda county government ya Nairobi yeherie marihi maria marihagwo nduka-ini icio kana biacara-ini kwa miaka 3 tutikwenda andu acio marihio kindu licenses ciao maheo nafasi mahote gucokia kiria giothe matete. Number 2 turera thirikari ithue mona maremwo ni gutugitira ni tukwigitira tondu tutigwitikira ringi kwiragwo tuikare nyumba ati ntukugithwo indo citu twakora nyumba ihiana kiberi ka nduka cia utheri ithue tukugitira biacara citu na nigiguria andu othe a business community ya makao ku town na andu othe maragia mwari ucio ndiraria ni inyu mwigite biacara nyingi muno thiini wa Nairobi mutigetikire ringi biacara cianyu cithukangio ni mikora iria turaigua ati tumitwo ni andu kana ni andu mabangite niguo mutuike a kuthukirio biacara cianyu. Wa gatatu njuge ndradimandi thirikari irihe mundu kindu na kingi okorwo watete milioni 3 urihwo milioni 3 na urihwo nginya thiku cio tegukwo kiruta wira. Koguo turera thirikari ya President Ruto icokeria andu indo icio ciothe cirairwo tondu nio mararemirwo ni kugitira andu ani mariha igoti andu ani mariha licenses koguo ni wira wa thirikari kumagitira. Ithue no maithori twinamo tukiririra biacara citu ira gutiri undu tutanona atimia kunyitwo kia hinya tauni gatagati ni ciana citu iria tuciarite indo ciothe citu cirathukangio biacara citu cirathukangio tutire gwa kuroka tutire gia kuria ona gia kunywa tutire kwa ihinda riri Nairobi mundu araruta wira akona gia kuria gia guthomithia mwana na kuriha nyumba no kwa ihinda riri gutire kindu turi thirikari nigerie kuingirira Regiuga kana igiuria munene no njambe njurie President witu William Ruto tondu maundu maya mothe maroka kuringana na maundu maya mararehwo ni Gen Z makidimandi maundu maria marageria mekirwo ni thirikari no njuge aringwo ni tha etikire kubuthikiriria na etikire kugia na dialogue na sector cia mithemba yothe arie na Gen Z arie na andu a miaka yothe nigetha andu mamwerethe mathina maria menamo na uria mangenda gwikirwo na nigetha agika maundu mau gwiciria bururi tu ni kuthira uhoro wa haro to tungithii uguo turathie kurathie no twikore twikinya ta Haiti kuwaombea na nigetha tumahoere kama kuna roho yote inawasumbua kungikinya kwena roho wothe haina nafasi lazima iende ndio kugia na ihinda ndio wangikaro kuri kindu ma tukure ithuothe tondu tugio toka gucokia ngatho mucoka mutware ndumiriri kuria matura-ini mangi ma Gariri na Bethlehem koguo caira koine mega ma kanitha andu uguo mwini oinire augire atia mwana wakwa ni everyone of God is a miracle. We want to speak miracles upon their lives. Amen. Muramenyo ni una kama mna concentrate ndio ikana ni murathikiriria ndiraunga unaweza kuwatandika mateke namna hii kigora handu akiwa ameonja kidogo agikorwa samete kanyamu gake kani nikasikia mtu akisema atamnunulia kitu agakaiga bali kushiriki na hii kijiji ni undu wa kunyitanira na itora rere kijiji yetu ikabarikiwe twahoya itora riratimwo tumpende Mungu twende Ngai asimame si amekuwa baba ithe ona ketimo shule hapa nasema mkuje hapa na shiari yao na wale wachungaji wako hapa na ahujia ariame haha wakuje na ndo itora ya Magoto abirie kuruta kanyamo kanini karia enako karia kanini enako karia esarire kibaro no tuma hozie you don't know your savior tutioe umuhonokia wakihituka kwa shimo alikuwa ameanguka kwa shimo ni kwe mundu wagwite irima ila uhoro kiugo giothe kila neno la Mungu kiugo giothe kia Ngai ni mji ni kirathi alafu hapo kwingine na kuukoge na nini kijiji mbarikiwe na inywe itora siambirie muturia moro tola mai na iguru ithuothe
Kaito jono. Kaito horere. Jehova, zidi kutupatia umoja na hata kwa taifa letu la Kenya. Kwa jina la Yesu. Sio riri thuru hedera toigwa muraika. Ndokona muraika okete oguo ha ne station yemwe toikageria kura. Akorwo ite ako inyi. Athuĩ tũtaga memba ma gũkũ Mĩrisi. Tũtirenda maũndũ acu ma DSS. Tũtirenda tũrĩhagĩre mbeca citũ na thimũ tondũ nĩ tũrenda factory citũ itũkũrio ta ithuĩ ene na tũkũrie nginya itũra rĩrĩ ritũ. Rĩu nĩ tũrahoya amemba kana amemba nĩ mũretĩkĩra tũrĩhagwo na DSS. Rĩu thuĩ nĩ tũregete thuĩ tũtirenda kawa thuĩ tũrĩhagwo teria. Thuĩ kawa gaitũ nĩ tũrĩhagwo barĩa tũrĩhagwa nĩguo tũgokoragwo na andũ arĩa me accountable. Andũ arĩa tũngĩboro mbeca citũ cia kawa ingĩka atĩa ingĩũra kana mũrenda mbeca citũ cia kawa ciora tũkoragia hau. Koguo kawa gaitũ gathio barĩa tũrĩhwo barĩa tũrarĩhagwa na mbeca citũ ibũthĩre irũmĩrĩre on board members arĩa tũthurĩte matũtongorie tũtaga member ma Mĩrisi kana mũkwenda atĩa. Rĩu barĩa tũkũria amemba board itũ barĩa tũkũmĩũria tũkũmoria matikabeane ndata citũ atĩ twambĩrĩrie kũrĩhagwo na M-Pesa na maũndũ acu ma DSS kana mũkwenda ibeanwe. Management ya tiri. Na nikio jeterere gucokia. Kandi itoi. Neo kone kandi ndo wako. Oya ari ni waga stoera. Undu ucu ungi ni ati bero kungia so oria kiuria ba. Mwali wa Januari. But if funds allow, netoka the way to equip total. Sami tadera. Ma insurance ya. Dawa iria irareretwo iteana itereciathi nĩ boria. Last year nĩ mwetĩtie boria. But to my Tuambe tũthikanĩrĩria Maradio ido. Tabi na kokono kwa tutariado. Wewe ndio wewe bwana wake. Kwa hii common. Kwa kona boli mora afekti afekti nigonda yu. Yunde. Wewe kwa ya mungu. Wewe uka ndio wewe bwana wake. Ana turopete tutire turakinya bau so turaripote Somerwa audited report. Muradirikana eh? Akwere nĩ ndawa ĩrĩkũ ũngĩgũra immediately akũnengere advice kana teguo Taici kwĩna ndawa kũresto gũkũ mbũri na rĩa njũe. Nĩ boria. Nĩ wa audit itũ. We are being prepared. Ke tũrabarĩrĩruga. Rauga oguthirikari twĩcirĩtie ithuothe nĩ tũraregana kuo na to Mĩrisi nĩ Mount Kenya yothe ona kũrĩa gũkũragia kaũa kuothe nĩ tũregete tondũ wenda bici mũndũ akandĩkithia
mundu angirwara ukandikithia mbeca ukaribirwa ni society kwaguo kwenda kuga atiriri ithuothe members ma Meris ri ni turegete method ya DSS na ministers wa etagwo Paranya nathi akinyeru atiriri acoke arote ringi amenye ithuĩ turenda kuribagwa uria turibagwa ithuĩ tutikwenda kuraga sector kawa tondu turenda twaraga sector kawa twatua kuribagwa ugu sector kawa ni kuthira na ithuĩ andu othe makoiye kawa tucoke tuthire twambie kuboya twambie kwirwo atiriri mutakula migomba ya DC lakini tumebarikiwa na Mungu. Tumekataa hiyo kabisa na nimesema tumekataa. Ugapi oboro wa DSS. Tiramienda gitomine geke. Thuwe twathoma na mbeca cia roni cionde tugirite bengi. Thaa ici mwamutumira baba wa kwambia na M-Pesa kana mundu mira na M-Pesa ngathi gwa Safaricom gwetia roni. Ngiarĩrio oboro wa roni. Tuthiaga tugakua roni bangi. Tukathomithia ciana citũ. Tukacoka tukathio bangi tugakua mbeca tukagura migunda na tugaka manyomba angikorwa undu no kuthi na mbere twirwo tutonye thiini wa SDS DSS nika Meris yathira na memba mothe matuika kawa ni matiganiria na bangi citũ Votion Mbingwa ciathira ciothe tucoke ona thuĩ tukuĩre obo na twakwĩra bau ciana citũ nĩ tũitigĩra kĩ bau bangi ciana citũ nocio tũthomithagia na mbeca cia kawa na gũtĩ kĩndũ kĩngĩ twĩbokete o tiga kawa katheri athuri kawa na ngandamia nĩcio indo ciao mbembe mboco marigo ici nĩ ciaongia nĩka turenda kũninĩrwo athuri mĩciĩ ithuĩ nĩ twarega na kawa gaitũ nĩthuĩ tũkeanda nĩthuĩ members aitũ marauga mathii na mbere kũranwa nĩ board member arĩa mamathurĩte atĩ nĩ mo ene makamaroragĩra indo ciao twabota gwĩtĩkĩra goke andu tutoi ona te mugukuye guka ni mukamukabira na ndari magakawa akariaga ndithino ya mugikuyu niki thuwe ni twarega memba cire twarega ona nyaina cieko ni twarega thuwe Meris yaugete kwenda ndu ucio na ringi na gikwako na andu mangi magoka guku gutubembereca nikatugeka demonstration itoke kinya mwenda tuthi mbunge tuthi oku Dwe totevu ya turi andu magicugu. Dwe totevu ya batote wasi watu. Nendaigua mararamiko menyu na nengotwara ndeto ici mbere kwa thirikari ndemere ni mwarega kuribwa direct sale tondu muroria atiriri mwaribwa na thimoe mukathiaga kugira roni ruria ciana ithomaga na ruko mwaribwa na thimoe SACCOS iria imubeaga mbeca na mwena maroni makaribwa no mwaribwa na thimoe ciana cianyu mukaga guku mukabewa mbeca mukairivira school fees mareribagwa no kwaguo ningotwara mathina manyu mbere na nenjue ni mekuigekua ni marauga matiari ere uhoro wa DSS na tondu matierwa ni mundu matigwetekera mbeca ciao irivagwa na M-Pesa tondu kwina kundu makobaga mbeca na mena mathire ni maguragirwa ndawa ni cooperative na mena mathire na ni marabatara kuriba na nigetha mathie na mbere na kuvewa maroni mageka project cia kawaida iria mekaga